teti uri uthite na mbere na kuhiuhia ciande na tukamurika ciigie maria thaici marikitie gukinyanirio na ni atia thirikari ikite ni mieri turathie mieri gwithirania mugwanja no tukiuga ni tuinikiririe mieri 6 kuma riria thirikari ya gikorirwo gikianirirwo gukorwo William Ruto akiri muhotani ni tukorwo tugikiuga mwana tiya mieri 3 aciarwo nayo thirikari tukorwo tugikiurania mieri 3 yatigara ni atia rigi turatanya mariko maria magukorwo magithie na mbere na gukinyanirio na uguo no ukijererie kwitukira Facebook Kameme TV Kenya, Twitter Kameme TV Kenya na kuhitukira thiini wa Facebook yakwa ni Maina Kihumo na tugaga ni kwendana no tigugitua cira. Twina Mheshimiwa Eric Wamubi kuma kuria Mathira Nyeri na ndakwira Nyeri tha ici ndirathakwo nayo niyo twino nene koguo thiini wa Mount Kenya riu uikaranie na andu aya wega na nitugukorwo tugicira maundu meri matatu ni ndanyite Mheshimiwa Kawajiko kuma Kiamba akorwo gikinya ni kurete twigwa bara imwe ni hinga ni miti ndikiwe kana ni miti muhingireirie kana niki kiragithie na mbere no ngwiraga na ngagucokerera ati nyanja imwe ndiri ya tiria itega no tuguthie na mbere o tukimwetagirira koguo atari kuria maraigu muheci nyambe ngunyite ugeni thank you ni guka rucini rwega na kwina brand ni uguo kuria Mathira kuhana atia Mathira no thayo na kwina mbura na ni kuraurire na kwarara gukiura na tugacokeria Ngai ngatho wa mbere gukinyiria ngeithi cia andu a Mathira ni makwendete muno na nimendete KAYU KA RURIRI tondu tugacira maundu maitu ma muingi of course gukinyiria ngeithi cia andu a Mathira matongoretio ni mutumia uria undumaga ngeithi o igwa ni ndiroka guku wa Kiama maharia Kiama rigana andu aingi makindumire ngeithi majira ngugeithia ni makenaga tugicira Mathira kwina thayo kwina kabura koguo riu materere ni mekwanjia kumira waru cia maitika na tugacokeria Ngai ngatho ni tondu ni turonire muthamaki witu wa ruriri Rigathi wa Gachagua athiete kirima-ini kuria Ngai atuhe mbura na thutha wa kahinda kanini mwathani mwene nyaga aratuhe mbura na muthamaki witu arocoka okuo gucokia ngatho koguo turacokeria Ngai ngatho ni undu wa gutuhe mbura at least andu ni mekuona gia kuria materere mawaru ma maitika mboco ni ikumera na ng'ombe ni ikuona gia kuria nigetha tuone karia ciana cione kanyamu ga kunywa ikiroka cukuru uguo twina ngatho muno kwi Ngai ni undu wa gutuhe mbura rogo mari mbura matiuraga na ni wega tondu riu andu ni mekuhuna ng'aragu ni ukoretwo ithina na nio thirikari iremetwo ni kuhurana na gwiciria riu maundu ni mekwagira ti ati thirikari ni iremetwo ni kuhurana na ng'aragu ani maundu ma Ngai iria mbura yagari na ni undu thirikari itari haririirie twaumite githurano-ini no tucokeirie Ngai ngatho ni tondu ona ithui no turamuhoyaga rire ni wonire president yakita na mahoya nigetha Ngai atuhe mbura kwi maundu mangi natural maundu tutangigwatia ati ni mundu utumite riu twigwatie president uhoro wa mbura macio ni maundu ithuothe turathire maru-ini na ni uronire kuma president ria athurirwo ona akibangaga mikakati ino ingi mena mutumia wake na deputy president na mutumia wake ni matutongoririe mahoya na nigetha tuhoere mbura na ngwiciria riu Ngai ni gututeithia na nigetha ni aratuhe mbura ya kimera na nigetha andu mone gia kuria na andu mahuna ri matigukihota kuruta wira atiriri tutanathie muno ri tondu anoiga Mathira ni ku ni gukinyi mbura ni ikinyite bataraitha mwinayo ni mwambirie kuheana kana bataraitha ni ranjirie guka ino ni turonire deputy president muthenya uria arari gicua-ini ndari nake muthenya ucio ndamutwarite gicua-ini akiamukira bataraitha nyingi muno iria riu ikwanjiriria kuheo arimi na nigetha arimi maingire mugunda koguo thirikari ina bataraitha ya kuigana ya bei njega kuma 7,000 nginya 2,500 na nigetha arimi mahote kuingira mugunda marime kuma 7,000 nginya 3,500 koguo andu maramigura 3,500 yes na tondu twi bataraitha iria mwamba kuheana kana iria mubatie kwambia kuheana ni ino ya kuhandwo nayo ni urona ta andu magweterera nginya mumahe bataraitha wa ikuru nginya tha icindira kinya macinani ekuo ni roka ta haria karatina ni ndahingurire stores cia NCPB kuria Nyeri Kiganjo kwina stores cia NCPB koguo within a week's time
fertilizer ona ni turorithie president why na aratumikira sure ati fertilizer yo ni kwanja ku distribute nigetha arimi magire na nigetha arimi mahote kuingira mugunda koguo fertilizer ikuo bururi-ini koguo riu ni kwanja gukinyio makombe-ini ma NCPB nigetha arimi na ni ronire process iria njega irambiriirio ni president mashifu marari na exercise ya ku register arimi na mararuta wira mwega muno tondu ithui ni twaugire tutikahuthira mashifu kuhura siasa kana gwika siasa turaheire mashifu wira mwega muno wa ku register arimi na marathiururukana no njerie murimi wothe uteregistered na shifu nigetha tuhote gukorwo tukimenya twina arimi aigana tukirehe fertilizer yo ri turatarget arimi aigana mashifu marathiururuka makiregister arimi nigetha ugithie haria store ya NCPB iri ri haria reri-ini ri ugathie ukahinyirwo computer ukoneka we registered ukanegerwo fertilizer. Thank you no wega muno na leke mwiruri yakimenya ni haririe migunda riu ni ete fertilizer no yo riu thirikari ebangite na nikio tugire atiriri tutigo subsidize mutu tondu go subsidize mutu ni short run ni short time solution tukurehe fertilizer ya bei ya raithi tondu tuga twa subsidize mutu ri na mutu ucio ndwakinyagira muingire tukiuga leke tuthii gacera gaka karaihu no gake muthingi mwega tuhe murimi fertilizer njega ya bei ya thi ya kurima na riu murimi aheo fertilizer ya bei ya raithi ri aingira mugunda turime andu marime na njurie andu aitu riu nitucokerera irio iria cia unduire witu mianga na ikwa iria cietiragia nginya riria gutari na mbura tondu ni uraigwa riu nituguthie tukaikara hinda iraihu gutari na mbura tungicokerera irio icio ta riu ni kiroko heagwo kagwaci na gatuma ni betie sawa kabisa koguo tungicokerera irio icio cia unduire witu ri mianga ngwaci nduma tutige na Cerelac tucokerere irio icio cia unduire witu iria cietiragia nginya riria gutari na mbura nene. Thank you. Ni wega muno makiria turathi na mbere na gucira na mweshimiwa kuma kuria mwena wa Mathira nake mweshimiwa kuma Kiambaa onake haha na nigetha tukorwo tugithie na mbere na gukiaraniria na ongithiaga na mbere na gukuririkania ati no ukorwo ukigeria munyaka waku kuhitukira kuria kwa M-Pesa paybill number 5703131 account ni mwarega kiugo jaza wikire ciringi 99 na nigetha ukorwo ukihotanira ciringi 300 njira ni huthu muno makiria thie thiini wa thimu-ini yaku haria ha M-Pesa wikire paybill number ya 5703131 account ni mwarega kiugo jaza wikire ciringi 99 na nigetha ukorwo wina kanya ga kwihotanira ciringi 300 turari horo wigi muhotani witu wa keri ikigera thaa 2 cia rucini na uguo wina kanya oro kanini ukorwo ukigeria munyaka waku tugithi na mbere nyambe na ngiraria mwaro mweshimiwa Kanjiku gwiciria mbura ni yurire muno good morning kwero atia morning gutire na uru ni gatho nyambe hoe muhera hoe thinjo ni tondu ndacera ndagika cigana ona ngwiciria gwitu ni kuraire gutari kwega mbura ngana ni njega tondu ni njega ni kuraga irakiura miti iragwa bara kwakorwo gutiri thitima kuma thaa thita cia utuku na gwicia nikio twari na motion ira ya kuga uhoro wa monopoly ya Kenya Power ni kwenda kudirana nayo nigetha at least hagia na a little bit of competition among andu aria maheanaga thitima njokie ngatho ngeithia andu akuria gwitu Kiambaa andu akuria Bana na andu akuria Rwaka ndimere ni ngatho ndimere mbura ni njuru turaugire ndigo mweshimiwa wa Mathira akiuga turaigire ru mundu anjirire hake uria wina ga 10 by 10 ndagetikire mbura no yurire thi ona kana haria hatigarite ni futi 5 handa nyeni handa cabbage handa twaru wambio make sure ati onotana thi kugura irio na njari we particularly wahota kuhe family yaku gya kuria tondu tureciria gwikinya mweri umwe nduko thuguma nicio kwa cingiha maitigane mekwanjia kuoneka at least uhoro wa ngaragu ni ukwanjia kunyiha no tungiaga kuhanda ati we ugie ati ru tondu ni hakwa ni hani ndihota kuhanda onawe ciaku cia kuhe irio utanathi kugura njari abo make sure he kindu handite gwaku nyumba nigetha at least kuhote kuoneka irio cia thiku 2-3 nigetha competition kana demand ya irio ri ithie na mbere na kwanjia guikuruka kugo ni tukwihariria ni jo thirikari ni rata support muno horo wigie farming na tukerana ru andu metikire tuhande irio ni tondu uguo noguo njireria njega tungenina nayo ngaragu kekeba fertilizer kinyite ku na meterere wiki cigana gwiciria mubango ucio wina thirikari na wiho ni tondu ni yanjitie kurekereria fertilizer even through county agriculture need involved
na already nĩ tuonete fertilizer na nginyu cereal board-inĩ ciothe ta rĩu gwitũ wĩ Thika, but no ndĩkĩndĩ kĩrĩrakinya exactly kwĩ mũrĩmi, no nĩ tũra insist na tũkaigana. Nĩkĩo raiguire Deputy President akiuga tweherie ũhoro wa bureaucracy iria ikoretwo ciĩho, atĩ farmers no kwĩgĩrĩra fertilizer all the way nginya Thika kũrĩa National Cereals Board ya kĩrĩa ĩrĩ, twambie ku devolve uhoro wa fertilizer ikũrũke thĩ yũke harĩa haitũ Karuri kwa DCC. Last time we did the same, igĩũke kĩrehwo harĩa ha DCC andũ makagĩraga ho, onokorwo nĩ irio cia thirikari karehwo hau Karuri, atĩ handũ mũikari ndarabatara gũ commute kumathaa maingĩ kana kũthiĩ kũnene kũrĩha fare nĩgetha akagĩra fertilizer. But I think ngwĩciria makoretwo makĩamba kũrora mbura ĩno kana nĩ sustainable kana nĩ kura makĩria, no ngwĩciria rĩu we are contented atĩ mbura ĩkuo na nĩ kura, koguo no nginya twanjie kũharĩrĩria mĩgũnda itũ ũrĩa yagĩrĩire. Koguo nĩ njũĩ maybe the next 2 or so days fertilizer nĩ batiĩ gũkorwo ikinyĩte in the sub county level. Yes. Mwash ati tũreirwo tũrĩa waru na mũcere nĩ gũthũka gwathũka mũno ũguo kana nĩ kĩĩ tũrĩa tũrĩa waru na mũcere ucina hwainĩ kana atĩa? Maina Deputy President nĩ erega kũria arĩmi arĩa makoretwo manyitĩte mbembe marekererie mbembe, tũrĩ na arĩmi makoretwo manyitĩte mbembe nyingĩ mũno magĩeterera atĩ bei yahota kuongerereka, na aramera bei ĩrĩa ĩrĩ kuo ikonia rĩu nĩ 6,000 pa ikonia. Aramahoya marekererie mbembe tondũ mbembe iria ciĩ njĩra cioka-rĩ bei yao yahota gũcoka thĩ. Na no njũrie arĩmi arĩa marĩmĩte mbembe makaiga magĩciria rĩngĩ bei yahota gũthiĩ igũrũ nĩ marekererie, na nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩgũrĩra mũrĩmi mbembe, na ĩyo nĩyo ĩgũtũteithia gũcokia bei ya mũtu thĩ. Koguo CS ngwĩciria no gũkiuga arakiugire, no lengo itũ ta thirikari nĩ tũgũkorwo tũgĩcokia mũtu, na nĩ tũgeretie kuma 230 now to around 180, na nĩ tũrathiĩ na mbere na nĩ tũramenya atĩ rĩu to nĩ kwaura arĩmi marekereria mbembe tũrenda gũcokia mũtu 130 ũkĩringithania na harĩa tũraũkorire 230, na nĩkĩo tũraugire tũtigũ subsidize andũ nĩ maheo fertilizer ya raithi maingĩre mũgũnda marĩme, na nĩgetha tũkorwo na long run solution. Koguo na nĩ ndagũtarĩria haha to mũcere na waru nĩ tũrĩme ikwa, tũrĩme mĩanga, tũrĩme ngwacĩ, tũrĩme ndũma, irio cia ũndũire witũ, na nĩgetha tũtige gũkorwo na thĩna ũyũ wa irio hĩndĩ ciothe. Andũ nĩ makiuga rĩngĩ waru tũkĩrĩmangaga ona ithuĩ nginya kũrĩa Mũrang'a, no mũheci rĩu mũcere ngwĩciria ũrĩ icigo imwe ũroneka gũkũ ũtũkũrĩa na gũtirĩ na wagi no mbembe itikuoneka. Ngwĩciria thirikari ũrĩa ĩkĩte-rĩ, ng'aragu ĩno twĩnayo ũngĩrora from the history itself, ng'aragu ĩno nĩ ya tuikarĩte ihinda inene mũno tarĩ na mbura, mbura ĩrĩa ĩtagwo mbura ya kĩmera. And if you listen to the president, ũndũ ũrĩa akoretwo akiuga nĩ ũhoro wa no nginya twehererie ũhoro wa conventional farming, tucokie ũhoro wa irrigation. Nĩ go take time, but that is the way to go. Number 2 akaiga ũngĩrora nĩgetha twanjie gũikũrũkia cost ya mũtũrĩre na thĩ na ya irio thĩ, mbembe tũkoretwo tũgĩticana na nyamũ tondũ nĩcio ikoragwo ikĩrehe okorwo nĩ ũhoro wa animal feed, mahũthagĩra mbembe na ithuĩ nocio tũrĩaga nacio na mũtu. So he's trying, waziri kucia kĩrĩa ageragia kuga nĩ atĩrĩrĩ, twagĩrie gwetha also another competition tũmĩeherie mũno ngima-inĩ, tutigĩre mahiũ ng'ombe, tutigĩrie ona actually tutigĩre mahiũ mbembe ithuĩ tũrĩe mũcere. Mbembe aca ona mbembe nĩ kũrarehirwo yellow maize iria igũkorwo rĩu ikĩhũthĩka. Ũngĩrarora hĩndĩ ya president ya Mombatha marĩ kwĩrehe meri ĩrokĩte na yellow maize nĩgetha yanjie gũthondeka, icio nĩcio ikwanjia kũhũthĩka kũhũthĩra animal feed, nĩgetha white maize ĩkorwo nĩ ya ithuĩ personally. No rĩu tũrageria atĩrĩrĩ, tondũ ng'aragu ĩkĩrĩ kuo-rĩ na ti marĩ na ti maheni-rĩ, na twanjia kũhanda ũmũthĩ ũtigetha ũmũthĩ, no nginya tukorwo na period ga kĩndũ mĩeri 6 what are we going to do as a country? So one of the solution is nĩ atĩ koe Maina nĩ wendete mũcere-rĩ, twehererie competition, to nginya ũrĩe ngima, no ũrĩe ngima ũmũthĩ ũgakĩheria maita 5 in the course of the week, ũgagĩtukania na kĩ na mũcere nĩgetha mũtu na ndũma wathiĩ thoko na ndũma na kĩ. No incompetence ya thirikari maybe na andũ arĩa mahetwo wĩra nĩ tondũ rĩrĩ mwecimiwa tũrari ũhoro wĩgiĩ ona nĩ tũmĩte mĩeri 6 kuma hĩndĩ mũkoretwo thĩinĩ wa wathani na ĩno nĩ ta mũndũ mũthuri ũyũ gũka akaiga atĩrĩrĩ, Ngai niĩ ta makai gũtirĩ na no menye mũcere ũmenye ti irio atĩ cia mũndũ kũrĩa akome, then ti incompetence ya minister. Tũrari gũtaiga mũcere mũndũ arĩa akome, rĩu tũrĩana tũgakoma. But let me say it's not incompetence. Maina no nginya twĩrane ma
and this is the problem that turona twina bururi andu nimendete maheni muno nimendete kuhenio waikara ukahenio kero ru bebe ni njuku twina mutu muingi andu matiendete reality na kwirwo uria kuri what he is saying in short uria arakorwo akiuga ri ni ati beberi twina thina wa bebe tondu bebe ithuĩ twahandĩte kĩmera kĩrĩa tũhandĩte nĩ hĩndĩ cirendeirio NCPB but when you look at the period ĩrĩa tũgũtake before twanjie kũgetha mbembe ingĩ it gonna take a long time number 2 na nĩ maneri yarĩ tondũ gũtinaura mbura December gũtinaura mbura November gũtinaura mbura October koguo hĩndĩ ĩno nĩguo twanjia kuona nĩ kwanjia kura no tondũ bũrũri ndũrĩ na irio cia kũigana rĩ what else can we be able to do nĩ tũkũhota ku import mbembe kuma na nja na thirikari nĩ ĩreka ũguo tondũ ũngĩrora nginya cabinet meeting ĩrĩa ĩra happen this week maramuvire almost 24 billion maracicokia kũgũra irio tondũ bũrũri no nginya wĩharĩrĩrie ũhoro wa kũhe andũ gĩa kũrĩa ũkorwo wĩna mbeca no nĩrahota gũthi kuona mũtu ũcio no rĩu akiuga atĩrĩrĩ on the same level nĩ tũkũrehe mbembe nĩ tũkũrehe mũtu no rĩngĩ nĩ ũndũ wa demand probably mũtu nĩ ũrĩa agwĩka atĩ tondũ andũ matiroraga bei ya kĩndũ kĩngĩ bei ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩrorwo bũrũri ũyũ nĩ ya mũtu wa ngima hatirĩ ikoretwo hakĩrorwo atĩrĩrĩ atĩ spaghetti nĩ yambatĩte mũcere rĩ nĩ wambatĩte mũtu wa ngano rĩ nĩ wamba kũroragwo mũtu wa ngima tondũ irio icio nĩcio indo citũ cia traditional food akũringana na ithuĩ Africans no rakiuga atĩrĩ please reke ũthiĩ ũkĩrora mwena ũmwe rorai mwena ũngĩ tondũ no ngĩrora maandamano maya tũrerwo ma mande marariga bei ya mũtu ĩkĩ atĩa ĩikũrũke no mathiraria makaiga on top of ya kwa kwĩna mũtu wa 230 rĩ kwĩna ngwacĩ kwĩna ndũma kwĩna mũcere kwĩna rĩu wangĩcia waziri ageragia kwĩra andũ atĩrĩ rekei ona nĩ araikire gada na kĩaria tondũ waugire atĩ tunyite mbĩa rutũ rĩ kwĩ hĩndĩ ng'aragu yanenehete na waziri wa agriculture akiuga rĩu ona mbĩa nĩ irarĩo kana nĩ irĩagwo mabũrũri marĩa mangĩ ndanakiuga no araiga no tũgerie gũkĩrora other avenues nigetha demand ĩrĩa ĩkuo ya mũtu rĩ tugerie na nĩkĩo ũrona nginya makĩgeria kũnyihia ũhoro wa competition itũ na ng'ombe na nyamũ makauga rĩu kuma rĩu andũ arĩa the manufacture irio cia animal feeds rĩu matiko manufacture na white maize mekoja ku manufacture na yellow maize nigetha nginya competition rĩu ya mbembe ĩkĩ atĩa it is one of nĩ kũgeria whether a short term solution no long term solution nĩ atĩ andũ no nginya metĩkĩre kũrĩma bũrũri thirikari no nginya ĩtĩkĩre kũrĩma na nĩkĩo raigwire president akiuga ngara na kuraru no nginya perform whatever the cost whatever we are going to do tondu ika icio milioni imwe cia ngara na kuraru tuonete financials tuonete andu aguka ku make sure ni mahanda bebe but politics ikingirira so he's now saying I'm at the helm turime ikangiri imwe bebe nigetha deficit ire roneka gatagati ka arimi na uptake itu ire tukoragwo nayo annually tuhote kuona kana no tuhote kumihumbira na ngara na kuraru and on the same time I call whether we tuti njega ya irio nikĩrwo na andũ magĩthiĩ gũkombora mĩgũnda kũndũ ta Zambia mathiĩ gũkombora mĩgũnda kũndũ ta DRC Congo makahanda mbembe nĩ tondũ rĩu rĩ wether witũ nĩ ũndũ wa climate change iria ikoretwo ciĩkuo nĩ iratũ affect especially bũrũri witũ makĩria na mũhesh rĩngĩ thirikari ĩkarigwo kaina rĩmwe rĩu thirikari ĩgũthiĩ ũkombore mũgũnda ũgacambia tũrero haturukana marĩa megũkũ acio nĩ handũ kĩũmbe ona tũrega kũrũgwo tũgĩrwo tũrona andũ a Zambia marĩma matũrehera mbembe rĩ nĩrĩo mũtu ũgũcoka thĩ tuna maĩ makomete haha Turukana maĩ tũtangĩnĩra thĩinĩ wa Africa tiga rĩu Kenya wĩtwĩke tũrarĩ subsidy rĩ tũraheirwo ya bataraitha kũrakĩara ũcio ti thĩna wa thirikari ĩracina irio no rĩu rĩ nĩtia tũngĩka tũgacĩrithia rotia tũkĩrira na mabũrũri marĩa mangĩ a Zambia mangĩhinga mĩaka nĩ gũkua tũngĩkua very good ũngĩrora budget ĩrĩa tũrahetũkirie rĩ ĩna mbeca cia gwaka dam 100 na president nĩ arũgamire akiuga atĩrĩrĩ gũthiĩ na mbere nigetha tuteithie mũrĩmi wa Kenya na mũikari wa Kenya ndakanahote rĩngĩ rĩ tutirietagĩrĩra nginya rĩrĩa mbura ĩkaura na nĩkĩo araugire top on the agenda yake nĩ gwaka damu 100 na nigetha mũrĩmi rĩ ona kĩheagwo bataraitha ya raithi rĩ tũgĩthiĩ na mbere rĩ tukorwo tukimenya twĩna maĩ ma irrigation neho mwecimu wa Kawaji kwarauga atĩrĩrĩ no mũthĩ nĩ wĩkire wega nĩ gwĩta ciana cia single mother no tũrakĩhe single mothers ao hothe arĩa maratwĩrorera mwĩhoko was it a coincidence atĩ ciana ciao nacio no cikaumĩra president akiuga atĩrĩrĩ gũthiĩ na mbere tondũ rĩu nĩwe mũtongoria wa bũrũri rĩ nĩ tũgũtiga gwetagĩrĩra mbura onakorwo tũrĩhoyaga Ngai atũhe mbura rĩ nĩ tũgũkorwo twĩbangĩte ũndũ ũngĩ tũkorwo twakĩte damu 100 tũkorwo na irrigation schemes icio cia Ghana na Kulanu atĩ nĩ tũrĩkoragwo tũkĩgetha mbembe cia kũigana no ngeririkana president rĩrĩa arĩ minister
wa Ngirigacarĩ harĩ ũndũ arehire akiuga ona tũkĩrĩmaga mbembe citũ rĩ tukikaga ũrĩmi witũ rĩ nĩ tũrĩkaga survey mbere ya tũgethete tukuona tukagetha capacity ya mbembe tukagetha mbembe twina capacity ya kugetha mbembe cigana atĩa nigetha deficit rĩ tukagura tene handu ha gukagura riria mbembe igakorwo ciena goro koguo twaka damu ici igana rimwe ri thirikari ni kuhota gukorwo ikimenya ati aikari a Kenya aria marimaga mbembe ni mekuhota gukorwo makiheo fertilizer ya raithi na maheo mai ma kuri thirikari tweka uguo ri ni tugukorwo tukihurana na king'uki giki ati hindi ria mbura yaga bururi wina ng'aragu turikoragwo twina mai maitu ma kuigana na macio rauga maturukana mahuthirwo kurima akorwo ni kuria eka icio ngana na kulanu milioni 1 tukorwo na mbembe cia kuigana gutire hindi tugathie ko import mbembe kuma Zambia kana Congo turirimaga guku na tukahota gukorwo tukimenya ati aikari a Kenya gutire hindi ingi magakua ni ng'aragu na tutanauma hau hambura turakiaria cia mbura nitucoke tume hau ri riria mbura yoka ni tukenaga to ni kugiaga na maiteka andu makahuna no ni kugiaga na mathina mangi ma barabara andu makarira bara ni ithukire no nyende kumenyithia muikari wa Mathira ati kwambiriria mweri wa April ni gukorwo giaka kilomita 45 cia barabara cia maram ciothe cia Mathira gutire bara gutigia gutire handu muikari wa Mathira egukorwo agikwama tondu ciothe ni irekirwo tender contractors merit kwambiriria mweri 2 wa kana ni gukorwo ngiingira mashinani kabarabara gothe kamaram gatari gake ningukorwo ngigia katondera cibire ciothe ndiciake mweri wa mbere icingi nacio cia rami ni njui kwa barabara thuku teria ya haria kia mabara guthie Mungetho guthie Kieni guthie Gatina guikuruka guo kwa Batadimaini ni yambiriirio igukwama igitigwo yenjo ni mucaina ucio nturamucokirie ni arekereirwo mbeca ni egukorwo agicoka nigetha barabara iria citu ciothe cia kwamire riu twaria cia mbura tukenaga mbura yaura gukagia maiteka no barabara nacio citu igathuka koguo nyimenyithie muikari wa Mathira ati kwambiriria mweri 2 wa kana gukorwo ndi mashinani ngia kabarabara gothe karathukite kamaramu ningukorwo ngia kanigetha na tukirima kahwa ri tuone gwa kumiriria koguo president na thirikari ni twibangite fertilizer ya raithi na mai ma kuigana nigetha tuhote kurima aya Thegio ndeto tuthi na mbere na kurumanira na muno makiri ya fertilizer ni tondu no ihuthikire tha ici na no twambe tuoe ici ucio mwatwira ndenda mwecimia gutware mwe kwa muginya karatathi kana namba 10 tukiaria uhoro wigie nginya uhoro wigie mahuthiro ma thirikari utheri wa kigina gia thirikari ndirona karatathi kana namba 10 ka gatheti ya People Day rari uhoro wigie uria empty coffers ciekaga ni ukurora haha uguo bara iria andu magatheti ndirona empty coffers ira iraruta karatathi kana namba 10 ni irahota gutugurira ngari cia milioni 810.2 million na iragituika undu to andu re wono that's why we call it magical Kenya atiriri isi empty coffers ta comment ro dige gutariria maina apote basigo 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 siria reke twambe tu agree gwiciria ona gatheti rimwe ni heanaga information that are correct tondu ngirora within the budget ni the committee ya budget ungirora andu makoretwo makiaria muno especially uhoro wa office ya the deputy president na the prime CS politically even in the world na nikiona na president maundu magiagika you must manage politics because you cannot learn this country without politics ko no nginya wambe umenye atiriri nigetha tuhote work as a country at the hem and the apex there are leadership what do we need to do the resources we need to have to make sure that this office nirahota kuran the office of the prime cabinet prime CS dirariho within the constitution but the incoming government iramikira so for him to also to be able to function no ginya heo office no ginya heo resources cia kumuteithia kumufacilitate wiroria heo ni president ahote gukorwa kiruta because the moment turari na thina wa kuigio mwe wakorata we have the former regime akora kwina super CS kwina even in terms of the decision making and the hierarchy of government ikakora isheki so this kind of empty coffers is your igware gugituika ciari kwari na budget iri yariho 2022-2023 ya the former regime yathondekirwo ni William budget yo yathondeketwo ni regime yo yaraumireho no thini wa budget iyo ri ni hekirite ungirarorire tondu ni turacenjirie hanini supplementary ni tondu office ya the deputy president ni aumitwo besha
piu ni ndo wa siasa iria ciari ho namba 2 nginya ngari iria ciake ciabatie gukora ikihuthika kana ngari iria abatie gukora tondu ini case ngari ici ciko cia raia cia thirikari cia muingi ni cia go facilitate wira o murageria pressure no yothe rageria gukari mundu nigetha move na ume haria riri arute wira ri no nginya imuhe budget no ti ngari cia million 200 ngari icio ciathiraga atia na deputy ndakiri na wira ithe mutiga ndari na wira no wira wake you know it's a constitution office ni ari na wira wa gutige wira uria tigeirwo ni thirikari ri wari wa guthiururuka Kenya akirutirwo wira uria abati gukorwo akiruta constitutionally ago gukorwo assist the president no akiehererio laws iria ri ahetwo cia constitution cia guteithia president na kuran thirikari nuko wira uria atigeirwo tondu office yake ni constitutional ndare mundu ungimuvuta wira ndare mundu ungimwira rukuma muthe nduhana ndutarie no budget yarengeirwo tondu maga kuiguithania na the same atigirira guthiururuka atigiriro wira ati ndakiri wira akiri wira ni ayagoka mushara ari wira no wira uria abati gukorwo akiruta ri tigwekaga ati arutaga ru akiethera agicreatira wira wake wa kuruta na wari wa guikara na raia guthikiriria mathina mandu nigetha hindi ria yake yakinya na riu egitiini nigetha akahota kumenya agutwarithia bururi atia no million 410 ni no njire mundu ucio ni maheni 410 gari cia million 410 maragitwara basic umuheshimiwa no I can guarantee you no rawe na proof ati thirikari irahuthirire 810 million kugura ngari icio atuhe this just a creation ya propagandist ati kurahuthiru 810 million even in the budget itself there is nowhere etigarite hanini kinye billion in the budget itself ira turahitukirie gutira handu turahitukirie uhoro wa million 810 cia kugura ngari those are let me tell you andu matua andu ni akigu take your simple calculations here weke million 810 ono assume o ngari ragurirwo million 10 enda kuja ni ngari cigana icio tukina msafara munene I'm telling you kugo ne ngari ingibangwo kuma ha ikinye thika ni million 810 we ukirora ogo rora ngari hano go ciumarite thutha hano you know sometimes no ego na andu makihenanagia ri magetha facts tondu no ikorwo arahetwo budget ni mahetwo budget yao ya maybe a billion shillings or 2 billion shillings which is to facilitate them okoneri innovations irathi na mbere the office of the deputy president okorone kwa the office now of the prime minister no ndungijira million 810 iranyitirwo ciothe irathiragurira president ngari irathiragurira prime minister ngari irathiragurira office ciao ngari ungeka even simple calculations ya million 810 ona ngari umehe cost ati ciagurwo Toyota Kenya million 10 per vehicle urario ni musafara ungipakwo ngari ya ukinyethika and I don't think any one of them ni arabatara musafara munene muno ugate nigetha akorwo agitungatira raia so probably ona tukiaragia ri it is good to separate between propaganda cia maheni na uhoro wa ma kogo siona kasi cihuthiritwo ngari ni twite ni ndunguka no ona no mwite etagwo auditor general mutumia auditor general ethike auditor general ni murada wiki aja kagwira maida kagwira atiriri na kawaji kwa atariria ici ngatheti twerirwo ni cia kuhanyama na kuria gicagi-ini cio atumia matumagira gwakia njiko tondu maundu maria mandikagwo ngatheti-ini ici ti maundu mama ti mama na muthenya ngere ugite rigathe uracagua deputy ugite ati ofisi yake laura tanja no kegutariria ni hondoka gutariria ithuĩ nĩ ithuĩ tũrahĩtũkirie budget na hatirĩ mbeca ta icio nĩ maheni marĩa twamenyerire ma ngathĩti na nĩ twĩ media nĩ ĩkoretwo ĩgĩtũmĩrwo kũhũra thirikari ĩno na mageririe kũmĩhũra ĩtarĩ thure na mũingĩ ũgĩkararia koguo ona rĩu maũndũ maya marandĩka rĩ mũingĩ nĩ ũĩ nĩ maheni na no nyende kwĩra mwĩroreri witũ atĩ maũndũ macio nĩ maheni kegũtarĩria maya maũndũ maya ma milioni 810 mucere na waru tutinauga nĩ maheni no tondũ nĩ twa defend twakwĩra minister augaga diversify tutige kũrora ũhoro wa mũtu nĩ tũrore irio icio ingĩ na nĩkĩo nani ndoka ndakwĩra to mũcere nĩ tũrore ndũma tũrore ngwacĩ tũrore ikwa ici cia milioni 810 rĩ nĩ maheni na witikie ni maheni ithuĩ tũrahĩtũkirie budget na no tũkũrehere copy yo maina urore kana ciho muramahete cigana hatirĩ mbeca ta icio koguo matibatie no ni marafacilitatwo tondu to mũthĩ rĩ deputy president rĩ ndarĩ athiĩ mũciĩ ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gũikara wa deputy president atũire o gwake
niĩ ndathire mũciĩ ũcio agĩthiũrũrũkia ehĩtithio tũgĩthiĩ kuona rĩu kũrĩa rĩgĩikaraga ngĩita maithori gũtirĩ kĩoro, cioro ciothe nĩ ciaunĩkangire kũrĩa Deputy President William Ruto aikaraga nyũmba yauraga ndũĩ mũiguaga Rigathi wa Gachagua mũiguaga Rigathi wa Gachagua ni nyeki-inĩ twaikaraga nyeki-inĩ ũria Kawanjikũ twekagĩra mĩcemanio nyeki-inĩ tũtingĩekĩire mũcemanio boardroom nĩ kwauraga tondũ kwaimĩtwo mbeca mĩaka 3 cioro nĩ ciathũkire nyũmba kũrĩa akomaga aumire main bedroom agĩthiĩ kanyũmba gekona-inĩ gũkomaga tondũ nĩ kwaimirwo mbeca nginya ũmũthĩ Deputy President Rigathi wa Gachagua ndarĩ athamĩra kuo tondũ wa mbere gũtirĩ cioro gũtirĩ maĩ nyũmba ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gũkoma mena mũtumia wake nĩ yuraga nĩ hĩndĩ kũrethererwo tũbeca ndathire kuo agĩthiũrũrũkia akĩnjĩra mũriũ wakwa rore haha nĩho njagĩrĩirwo nĩ gũkoma nĩ haraura kĩoro kĩrĩa njagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gatirĩ nĩ kĩaunĩkangire Deputy President nginya mũthenya wa ũmũthĩ na no nyende ũrie atũmagĩra ngari yake personal ndarĩ ngari ya thirikari no ngari iria ciothe ciarĩ cia thirikari nĩ ciathirwo nacio na ũrie no wathire nacio ngari ciothe ngari no President William Ruto ngari iria ekire nacio campaign nĩ cia kũheo ani andũ mokire makĩhotha ngari ciao makĩmũhe ngari ĩrĩa atũmagĩra ĩrĩa Lexus KCU yarĩ yake personal ĩrĩa athire nayo State House Ruto ndarĩ na ngari cia thirikari atunyirwo ciothe ngari ciothe cia thirikari cia State House nĩ ciathirwo nacio ngari ciothe cia escort nĩ ciathirwo nacio nĩ atongoria arĩa marĩ hau kabere Deputy President Rigathi wa Gachagua ngari ĩrĩa no it's in public domain ngari ĩrĩa Deputy President Rigathi wa Gachagua athiaga nayo nginya ũmũthĩ nĩ yake personal ndatũmagĩra ngari ya thirikari tondũ gũtirĩ ngari ciothe nĩ ciathirwo nacio rĩu rĩ Deputy President rĩ nĩ tũkĩaga kũmũgũrĩra ngari ya kũruta wĩra agĩthiĩ kũruta wĩra wa mũingĩ koguo ona korwo nĩ kũgũrĩrwo ngari ĩmwe rĩ ti mirioni 810 ĩrĩa aratũmĩrwo ũmũthĩ nĩ yake personal iria mekaga nacio campaign nĩ andũ mehothire makĩmahe na nĩ muonire ngari iria mekaga nacio ũmũthĩ mũticionaga tondũ andũ nĩ magĩrire ngari ciao makiuga nĩ twarĩkia campaign nĩ tũramũteithirie koguo rĩ reke tũtige kũrehe maũndũ ma magazeti atĩ mirioni 810 ĩgĩthi mũsafara mũthaka hĩndĩ arathiĩ handũ nginya tũtiginya afacilitatwo nĩ thirikari kana no you know president Deputy President ayo rero ragĩthiĩ handũ ta rĩu ũmũthĩ nĩ tũrathiĩ mathiko kwa mheshimiwa wa maua wa kũrĩa Maragwa kũhurukia mamu wao tuma haha nĩkuo tũrathiĩ no nyende ũrore mũsafara ũrĩa Deputy President egũka naguo ngari ĩmwe na gakibikibi kamwe gakũrũ gakibikibi kamwe gakũrũ gakũmũtongoria tondũ obici yake yarutirwo indo ciothe Deputy President wa bũrũri wa Kenya arera mũtongoria wa bũrũri niĩ mũnene rĩ nĩ ngũmĩrĩria tondũ na ndĩngĩreretwo na thĩna ona gũgĩkorwo na gakibikibi kamwe kandongoretie gakũrũ rĩ no gĩtĩo aramwĩra reke twambe twĩhinyĩrĩrie tũrutĩre andũ a Kenya wĩra reke twambe tũgũrĩre andũ a Kenya fertilizer handũ ha kwamba kũgũra ngari maingĩro ũguo nĩ wonire Deputy President na President magĩthiĩ kwamũkĩra fertilizer ĩrĩa magũrire nĩgetha mateithie arĩmi ko marĩa yendire mangĩambire kwĩgũrĩra makari no Deputy President akiuga reke nyambe thiĩ na gaka gakũrũ gakwa twambe tũcokanĩrĩrie bũrũri handũ ha kwamba kũgũra ngari mambire kũgũrĩra mũingĩ fertilizer hena kĩndũ tũrahonokia mwecimu nĩ amenya mũthenya tarĩu anytime from now tũgũkorwo tũkĩhĩtithia CS 50 moe wabici na mathiĩ kũrĩa mbeca cia mũingĩ kana mbeca iria tũrarĩhwo igoti from 23 to 50 hena mbeca ciothe tũrahonokia kweri ndiona ta wĩna ũma na mĩeri ĩyo mwecimu kengwĩre Maina wĩra ũrĩa wĩ bũrũri ũyũ rĩ ũrenda kũmbanĩrĩrwo ti wĩra wa president na deputy president na maminista marĩ oika wĩra ũrĩa wĩ bũrũri ũyũ wa gũkĩria economy ĩno tũramĩkorire irima iriku ũrenda kũmbanĩrĩrwo ta rĩu tũronaga CS wa agriculture Mithikari Nturi nĩwe ũrathiĩ Pakistan gwetha thoko ya macani nĩwe ũrathiĩ bũrũri ũrĩa ũngĩ gwetha thoko ya kahũa aheo CAS rĩ tondũ wĩra ũrĩa wĩ ministry ya agriculture nĩ mũingĩ ũrenda kũbangwo ũmbanĩrĩrwo nĩ minister PS na CAS minister agĩthiĩ gwetha thoko ya macani rĩ CAS agatigwo ofici nĩgetha agatiga kĩbanga maũndũ ma ofici akorwo icũria iria abatara kũbangwo gũcokio mbunge agoka agacokia minister Mithikari Nturi agĩthiĩ Pakistan gwetha thoko ya macani rĩ CAS nake agathiĩ mwena ũyũ ũngĩ gwetha thoko ya kahũa wĩra ũrĩa wĩ bũrũri ũyũ na nĩkĩo president na deputy president maraugire no nginya twĩkĩre andũ acio nĩgetha wĩra ũcio wa
kukiria economy ubanĩrĩrwo tondu riu no turorio mwĩmĩri 6 thirikari-inĩ tuonio uyu uria mwikite ka muingi koyaga ndire. Thagio na tukikinekireria kana tugikiria nigetha tucokererie mwecimwa urira kuga ati arume eri kana mundu wira uria warutagwo ni mundu umwe no woirwo ni andu 3 thirikari-ini ya William Ruto nigetha wira ucio wira uriko wa uici uguo niguo reke twambe tu agree maina reke twambe tu agree ni tura push one no ginya to create employment. That's number 1. Number 2 no ginya urore wira uria warutagwo turaugaga urarutagwo in terms of the economy. It is part of the government. It's part of the government work to create employment. Yeah, how I support number 2 turore economy. You know William is not he's not a one man show, and he knows for us to run this country do give me runway one man show na nikironire weginya even in his mind he created a council of advisors where the other regime didn't have. Nigetha fururi uyu to move maina, even myself, even from my own constituency where I come from, I must have different people giving me different ideas and opinion tondu yako no ikorwo rigid imwe iroretio mwena umwe, and maybe probably my day is not the best. No ni go thikiriria, and a good leader does that. Before you make any other day utanatu itua riothe thikiriria opinion cia andu othe, then you make a decision. So William is saying this nigetha economy no to me move. I'm not an expert probably in money matters. I'm not an expert, probably he's an expert in agriculture. I'm not an expert in trade. I'm not an expert in foreign relations. Nigetha wiro urute keri na nigetha wetu akuhe wira we'll be able to question you another 1 year. No girora ginya rirathire na cabinet kore gwitwo na nyuki. He told them, give us a quick wins, show us within 6 months ni wira uriku gukorwo urutire bururi tondu sam maheaga itio kameta CS, but there is nothing that is happening. We kara office ena gari ena kioro ena shai ke, but in terms of that ministry there is nothing tangible. Agioka kwire ni bururi ni ndirahotire kuthondeka ministry ria ndi ni tuthondekaga economy, ni tuthondekaga what we call on our own money tutegwetera exchequer kana mbeca iria ciumaga treasury ni tuhotete kurehe biashara, ni tuhotete kurehe andu kuma mabururi ma nja magoka magathondeka industrial park, ni turathondeka EPs, ni turathondeka EPs. aratake andu aria maragwire thiini wa githurano thiini wa thirikari ona wandu acio ri maragire kuhituka ni tondu gutiri ira mararutite hindi marari a bunge hindi marari governor, you know, agacoka kamoya andu aya mararigirwo ni muingi agoka kamathingiriria ite-ini from 23 to 50 arogire ite 27 ite nginya uyathi gutwirio bunge ri murerirwo mutire na watho wa mutire watho mungihuthira nigetha mathuthurie koguo ona capability yao ya kuruta wira na mutiwe no like ngwire iyo ni disclosure ni disclaimer ya president mwenyewe no wina itua ria kiria gutua andu aria arenda kwandika wira na nikio speaker aracokire araiga atiri according to the constitution tutingimeka vetting tondu it's not one of the mandate to head on the constitution koguo ikorne andu aria ura appointed na advisors wa ma appointed mare haga through the what you call through the National Assembly acio ni prerogative ya executive tondu ni heto that mandate ni katiba, but as well also andu aya urenda kuga ni magwite kana marari andu aria othe maraikirio CS ti andu othe magwite, and even if you look at the andu acio othe maraheirwo ite and you go one by one you can be able to tell andu acio heno ndu mana korwo magika wa guteithia na wa gukuria bururi koguo twambe tutige kurora atiriri mundu ni twamwe mushara, but in return andu aya thini wa ministry iria matumwo ri what are we going to harvest as a country koguo no umite, and it's also way reke ngwire maina na tutiwe no ega kwira ma sometimes no andu ingi matiendete kwirwo ma you must also manage the politics of this country ndungihota kuran utari na siasa utari na economy utari na environment njega politically ya gutwarithia bururi na mbere ni tondu mibango yothe president yenayo yothe no yage kukinyanira aikorwo mwena wa siasa utinahota ku manage. So a good leader manages economy, manages social welfare ya andu ake, uhoro wa irio, uhoro wa siasa across the board ugakorwo ni waiganania hindi ni kuhota gutwarithia bururi na mbere. No tutige kuga ati Ndigucia William ni mukigu wako appoint andu milioni andu 100 akimenyaga tuna serious hardship cia bururi irathi na mbere no ni ararora ni araikia maitho na mwiragwo muthomi mugi aikagia maitho ki na kabere. Thank you. Nwega muno makiria ne tugukorwo tugigicokereria tuthii na mbere kugeria na ndeto ino
na tugicokereria no tugukiaria megie uteti wa mirurugano ndina riboti njega kuri we wina mwako na ni urenda ukorwo ukigita nyumba yaku no urarigwo ukuhuthira mabati mariko thie kuria kwa Penta Mabati Factory eno ne kambuni hetongera ni gutongore mwenegithia wa real estate ginya KAYU KA Excellence Award 2019 it's the most preferred roof supplier in Kenya yothe mena mabati maikiro kia iguru mena warranty ya mega 15 hari geji ya 28 warranty ya mega 10 geji ya 30 na matihunyukaga mena mithemba itiganite ta Penta Tile Penta Long Tile Penta Box Penta Curve na corrugated na mukana marangi matiganite ni mathondeka kurigana uriho kwenda batani ma githimi giaku na makurehagira gwaku nja gutari marihi ma transport ya 50% shigire mari urihe makinya mabati gwaku no uri na installment warika kuriha makurehere mabati kuhoro makiria makinyire kwitukana namba cio cia thimu ni 0700 883399 0700883399 kana 0711883399 kana kwitukira sales@pentamabatifactory.co.ke Penta Mabati nyumba ni mabati mabati ni Penta ni ya Penta wigi ni mabati maikiro kia iguru tukirie ngukana 300 tugitirihaga dereti tugathie kurayo Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume mwe ginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwehotanira ginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. I can't say I sing for a living. I influence for a living. I don't take anything less. I thought we are coming to change this situation. Drama unfolding. You are an actress, so keep quiet. You are just a groupie. Keep quiet. Kaput. You don't have to dress in a certain way that is not appropriate. Allah. Oh, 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 sister. Go, sister. Oh, oh. Hello, Tatua Foundation. We are Railway Children's Home. Amaretwa njĩtagwo Dr. Susan Owuor-Njuguna nĩ yambĩrĩirie gĩikaro gĩa ciana gĩtagwo Railway Children's Home. Twĩna ciana 36 tukera mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũririkana ti kawaida kũririkanwo no nĩ Ngai ũtũmĩte tũririkanwo nĩguo nĩ tũragoca Ngai na tũkamwĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa kũririkanwo na nĩ tũrenda kwĩra andũ atatu nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa mwega marutaga makatuĩka a kũhutia ngoro cia andũ kũhe andũ hinya koguo andũ arĩa matarĩ na mwĩhoko makamahe mwĩhoko. Thank you for impacting our lives and changing our story. Mlilia tukawasikia, tunawapa fursa ya kufuata EPL ana kwa ana. Pata kuwa wa kwanza kusikia bao, kusikia relegation, kusikia wapi kuekelea. EPL commentary only on Radio Milele kwa hisani ya BBC Ulimwengu wa Soka. Washa milele, fika kilele. So bright for his country, so bright for his club. Man of the moment, the other 29 race, Samuel Wanjiru.
Murumo wa kigosho. Nĩ cama wa karingaringa. Ndarama ona ciegamba. Uka inyuothe tugoce Jehova thĩinĩ wa ũnene wake na ũthamaki wake. Ni o mũthenya wa gatano cianda thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7 cia ũtukũ, na kiumia cianda thaa 1 cia mĩaraho nginyagia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kũhĩtũkĩra Jesu, rekei tũthiĩ na mbere kũnengera Jehova igongona rĩa kĩgoco. Gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Thank you gatho cia mwanya nĩ twacokereria nĩ ikereka rĩa gũtiriha na twĩna mũhotani wa ciringi 300 gwĩtũkĩra 70 31 na kaũtini marege kiugo Jazz 99 mũhotani wa 300 nĩwe ndĩretha ngorwo ngenegererio mũhotani thaa ici na nĩgetha tũkorwo tũgĩcokereria thĩinĩ wa dereti. Oh yes ni 570 31 na nĩ ndĩrona ndũmĩrĩri cianyu o iria mũrathiĩ na mbere na mũgũtwarĩria igũrũ rĩgiĩ dereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Oh yes, ni muhotani njetereire na nigetha tukorwo tugikiuma thiini wa ikereka riri ya kuheheaga na mambere. Aletwa Alicia Jerry namba yake rigetie na 8 hatire kana 8 kibugo. Atiriri Jerry we mwega? Ndi mwega. We mwena uriku? Ndi kwa Michael. Kuri kwa Michael ri kuhana atia kwebura? Kwebura turakena muno ma. Kwa Michael ni iriku? Ni ana irufika ni Kiambu? Asa ya Kiambu. Koguo ni mweharia kuhanda? Eni. Niwe andikithirie na bataraitha? Bado. Ndukiandikithie na ihenya na tuna muheshimiwa guku? Nĩngwĩyandĩkithia. Aya sawa, niwe wahota na ciringi 300 kuma kwa Jazz. Magaiũma. Karibu sana. Ngai mũno. Nĩ wega no tũgeithanirie kwa Michael. Ngomageithia mũno. Asante sana. Thank you. Tukieherera hau kwi Jerry na 300 tucokereria thĩinĩ wa studio na nigetha tutirihe thĩinĩ kana tutirihe dereti mheshimiwa. Atiriri hii serikali ni ya mahasra. Ni bottom up. Hii serikali si ya kutengeneza vyeo. Ni ya economy, mama boga economy, uchumi economy. Then 50 CAS, how many hustlers do we have there? Then this is your the quality horo wa mari. Ko utigo create kana ni oteto ne employment ne mheshimiwa. Mutaratara wa guthurima andu acio maraheirwo itiri ndwekirwo ni president, wekirwo ni Public Service Commission na wakiroragwo merit na andu aria mageikirie ri aria mari na ikiro iria ciendekanaga ri nio mathurirwo na president akiuga ndekuingirira. Public Service Commission ikiheana list ya andu aria maheruka ni gwaikite andu aingi makiri andu aria ona yo kiandikwo guku ri ni andu aingi moritie wira no we niwe wari na ikiro iria ciabatarikanaga. Koguo president yaheirwo list ya andu aria mari na ikiro cia wira ucio na agigicagura kuma list iyo. No agicagura thiomo ciake thĩinĩ wa list. No you know mukoretwo mukiuga ati president aracagura andu ake ndungicagura andu matari na kioneki giaku kana andu mategutwarithia kioneki giaku na mbere. Ati riu president athia tuwe Winnie Odinga minister ati amurehe mariteithanie nake kuruta wira uria maundu mariera ri gutingihotekeka na riu ri ni hakinyete handu tukera nama president no nginya acagure andu aria mari yake aria athirito yake aria agoro yake aria mekumuhotithia gukua kioneki giake na nigetha wira wake uhuthe. Koguo ka andu nimeguthii ati president aracagura andu aria arenda gacagure andu ariku no nginya acagure andu aria mekumuhotithia gutwarithia kioneki na mbere andu aingi ona wa no ningutariirie ndakwira atiriri wira uria uri bururi uyu ri urenda kumbanirirwo wira muingi wa kuriukia economy turamikorire irima gutiri kindu kirathia na mbere muthe wa kurokera githurano bururi uyu wairwo 15 billion
muthe wa kurokera githurano bururi ungithogothanio na nigetha tucokie bururi haria Mwai wa Kibaki autigite no nginya umbanĩrĩrwo akorwo ni minister aheo mundu wa kumuteithia aheo CS yes nigetha agithina guku gwetha thoko ya kahua ri uri ungi nake akagera kawaru agathi gwetha thoko ya macani wira uyu umbanĩrĩrwo nigetha uguo muraturia ciuria thutha wa mwaka umwe tugukorwo twikite atia ri ni tukamuoni ura tugukorwo twikite uguo urauga ri uhoro wa hustles ri president ni ekirite mikakati turamuonire akilaunch mubango witagwo digital economy ya kuhe ayuthi wira na niĩ ndĩrareheirwo computer igana rĩmwe na cirekĩrwo wifi harĩa Mathĩra Technical College na nĩ tũgũkorwo tũkĩandĩka ayuthi igana rĩmwe arĩa marĩkoragwo makĩona mũcara wa ciringi 28,000 o mweri magathi magaikara hau computer lab makarutĩra wĩra thirikari arĩa mathomete ũhoro wa computer makarutĩra wĩra thirikari magasubmit o mweri mwanake ũcio kana mũirĩtu rĩ arĩrĩhagwo ciringi 28,000 koguo president ona akĩandĩkaga CAs mathiĩ ministries makarute wĩra a Dennis Itumbi arĩa matũraga mahũragwo bũrũri ũyũ arĩa mendaga kũragwo rĩ nĩ mũyuthi nĩ mũhacũra nĩ bottom up rĩ ona kũrĩa the president nĩ arabanga mĩbango ya gũteithia ayuthi kuga hacũra ngiri 700 na wĩthwe handũ ha 20,000 no tikio tukĩrĩ na Dennis Itumbi arĩa matũraga manyariragwo gũkũ nĩ Uhuru wa Kenyatta na Kibisho no ĩyo nĩyo bottom up ĩrĩa tũkũrĩtie ĩrĩa president arenda gũkũria nigetha karĩa kangĩ nako gatarĩ na experience rĩ kambĩrĩrio harĩa thĩ kaheo wĩra ũcio wa digital economy Dennis Itumbi ambĩrĩirie hau Dennis Itumbi arutaga wĩra ũrĩkũ wa kwandĩka ũguo ehacũra ũmũthĩ nĩ CAS tũkũrio ũngĩ ka Dennis kangĩ kuma harĩa thĩ tũkahe wĩra kuma harĩa thĩ tũgakũrie rũciũ nĩko gagakorwo ge CAS yes nyingĩ bottom up ino maina arari horo kaithuĩ tumĩte ku even us nigetha tuhetwo na nikio turuga tu murarega gutetera andu nginya a ruriri by the way tugiuka hau ha bottom up na maundu maingi ni kuri na complain ikoretwo kuo mwecimiwa cia ati thirikari ino mwinayo iraruta Kamau na Karanja na Njoroge igekira maritwa mangi itegukorwo ngigweta thiini wa thirikari ta tungirwa kuria wa KRA andu ingi aithi kuma 12 makoirwo makieherio thiini wa iturwa iria marari thiini wacio na tutirona ritwa riu rikiriplace na Maina kana Kamau kana Njoroge kwari gwatiriri kai murokire kuhukia ruriri ngai thiini wa iturwa cia wathani hazo tikithikira kuhukia ruriri ni tondu wira uria tuhetwo ni wanjiko witu wa guku gwitu Mount Kenya ni ku defend first ni njuga mundu uria munene wakwa makiria muikia kura wa Kiamba ucio no wambite akanjira ndakuhe wira no thi urute wira ABCD angiguo ni ndamunogia ni anyingataga miaka 5 egithia no kunyingata akanyingata koguo ni turi na responsibility onoko ni turari horo wa national we also have a responsibility from our own constituency and even kumaruriri mucie kwira gucige kuitirike uhoro ndironire ni utredete muno wa andu acio mara rugamirio actually amwe tigufutwo no kwatuika marugamitio andu 12 commissioners aigia mount are marareho ni mareheririo gwiciria thirikari ni turageria muno tondu na ithuĩ ni turonire hau hagia kaundu tutanahota kumenya uria kahana probably ni tukugea na explanation tondu andu acio 12 kuratuika marari senior management a KRA na marakiheo leave ya mieri 3 no rutukarigwo kario tu marakihititie thiini wa KRA ngima ino wega twitaga rimwe we call a spade no gwiciria hi tondu cia manure wi hau akiri mugiku witu kana uramainukia ndikiwe kana uramainukia no gwiciria ni agugiterera ni gwiciria ni kutuhe a better explanation kana tuhe mubango ni uriku ni ekumacokia wira tondu turone commissioner general ni araherire turona commissioners angi marariho au agikuyu marehera na andu angi amatukanite turona senior management heka jamkaratrendire muno but I'm sure munini wa munene wa bururi na president themselves ni mararora horo ucio nigetha gutigakorwo na maris ni kuri andu magikoragwo na maris wetwike atiriri andu othe makihera ri at the same time na makurire KRA magakinya levels ya senior management ti wega kuhukia visions kana kuhukia wira wa mundu uria turite arutite maybe ni tondu akaundu kamwe kana ni tondu wa siasa we hope it's not about politics no ne junior kororwo muno atongoreitwo akirima ni mekurorwo nao nigetha ikorwo hakiri na bata wa gukiaria ri no nginya tuikare tugitetagira andu aitu ari harabatarikana kumatetera koguo tutirenda kuga ati thirikari kana andu aria marekire ugo marekire out of maris no ni tukufuatirira nigetha tukimenya ona ihoto ciao ri itina kihotomio ni tondu wa siasa kana ni tondu wa andu angi aria meguka maikarire ite-ini icio matarari senior management matarari andu kuma kirima onoko kiari ni national ni a national government na andu othe ni mabati uko makiruta wira ku no ti wega tukirute uria wiho na tugicokie mundu ungi utarari gwituike othe
nĩ hararigĩka hoto tirare muhota kwaria muno no nĩ hararigĩka andũ aya othe 12 no mahĩtia maragĩkire othe at the same time so koguo maybe probably nĩ tũgũ find out tumenye tondũ nĩ horo tũkoretwo tũgĩbuata nĩgetha tuone kana nĩma andũ acio nĩ mahĩtia magĩkĩte kana kĩrĩa kĩratũmirwo makĩheo compulsory leave ya mĩeri 3 kana igoti matarakĩrogotaga kana kĩmarekaga we'll be able to find out. Mheshimiwa, how determined are you gukorwo mukihuranira mururi tondu tukĩrio wi ni njuga yanagĩria kayo na ndũrĩ hau nĩ ũndũ wa mathĩra kana kĩamba hĩndĩ ĩrĩa tũigua mũndũ na mũranganĩra nyanyacwo tũkuga ona hecimi waitu matiaragia nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kai twarire cia ciene hihi tũtekũmenya aca niĩ no njuge nĩ twaragia tũrĩa atongoria a kĩrĩma na thirikari ĩno nĩ itũ nĩ ithuĩ twethire na shares citũ nĩ nyingĩ gũkĩra mũndũ ũngĩ wothe thĩinĩ wa thirikari ĩno tondu no ngĩkĩrora kura citũ iria twarehire rĩ nĩcio nyingĩ na twĩna mũtongoria witũ Rigathi wa Gachagua na ndakomaga ona akoma ũtukũ ahingaga rĩmwe rĩrĩ rĩngĩ agatigahingũrĩtie na no njuge niĩ nĩ arorete maũndũ no kwa mũndũ wa mũcema hĩndĩ ĩrĩa ahinga hanini ahingaga rĩmwe rĩrĩ rĩngĩ agaikara ahingũrĩtie na niĩ no njuge so far so good nĩtũthiĩte wega tondũ nĩ aratũrora ona ũngĩrora itĩ iria tũrareheirwo kĩrĩma rĩ nĩtũthiĩte wega na niĩ no gwenda kũhe Rigathi wa Gachagua pongezi tondu kũrĩ itĩ tũtararĩ nacio na rĩu twĩ nacio ona korwo gĩkĩ tũrarĩ nakĩo gĩkeherio rĩ kũrĩ o ingĩ tũrona tũtararĩ nacio na koguo tũgũthiĩ ũguo na gũcokanĩrĩra na nĩgetha tũtikakiaie ũtukũ twakoma rĩ tũkore andũ aitũ nĩ meheririo no nduga so far so good tũthiĩte wega ũhoro wĩgiĩ parastatus atia tondũ Mheshimiwa nĩ tũrarora mũno tũrafocus nĩ ũhoro wĩgiĩ itĩ cia CS itĩ cia CAS no gũkoma parastatus-inĩ rĩ na kũrĩ nginya andũ makĩandĩkanagĩrwo mawĩra tondũ nĩ tũkũuga nĩ ũgũthiĩ ũnjĩra kĩumo tũtikwenda kwanĩrĩra mĩatũ itũ tũtikwenda kwanĩrĩra mĩatũ itũ tondũ tũkĩrĩ kĩng'ang'a-inĩ no nĩ tũthiĩte wega tũrĩ arore o kuma parastatus-inĩ rĩ ona marang'athũrwo makĩhagĩrio mũrĩ warore tũrĩ arore tondũ ũngĩrora kũrĩa kwa NHIF nĩ mũndũ witũ ũngĩrora kũrĩa kwa NSSF nĩ mũndũ wa nyũmba itũ ũngĩrora gwa KEMSA kũrĩa ndawa ciothe ciumaga nĩ mũndũ witũ athia akabuta andũ 12 kana wanjũria kĩũria kĩa maparastato ingiuga mũthamaki witũ Rigathi wa Gachagua rĩ nĩ athiĩte wega na athiĩ na mbere na gũtũmathĩra agekĩra hau o ũrĩa areka nyũmba itũ nĩ ndore ona ũngĩrora itĩ ici ingĩ cia thirikari ma PS rĩ ukarora iria ciena hinya ri kimwe gĩathi mwena ũcio ri kĩngĩ akarehe mwena ũyũ ũguo tũrĩ arore na athi na mbere na kũrora ũguo araturora athi na mbere na gũtũnyitithania amathĩre nyũmba itũ tondũ gũtirĩ gwakorwo na thamaki ĩrĩ Rigathi wa Gachagua nĩwe mũthamaki wa rũrĩrĩ gwa kahinda gaka na ithuothe twĩtĩkĩre gũkorwo twĩ thutha wake na nĩ mũthamaki mwega tondũ no ngĩrora nĩ mũthamaki ũretĩkĩra gũkũria atongoria anini kũringithania na hau kabere mũthamaki ũrĩa ũrarĩ ho wa kĩrĩma rĩ aronaga mũthamaki wa mĩaka mĩnini athiĩ kumĩra akaringa kĩongo no kũrĩ andũ marahetwo wĩra gũtirĩ aramaringire ciongo ciothe Rigathi wa Gachagua rĩ aramĩkire sure chairman acio turuga marahio compulsory leave makĩandĩkĩtwo he tũrarĩrĩria hĩndĩ ĩno Rigathi wa Gachagua aramĩkire sure nĩ ithuĩ twĩna chairman wa budget kũrĩa bunge ndĩ Nyoro Rigathi wa Gachagua aramũnyita guoko arauga kamwana gaka rĩ tondũ inde karerete rĩ reke gaikare haha akanyita abetie sawa akamakũria akanyita awa mũmbini arajoirie ũguo ka bottom up arauga kamwana gaka tũngĩkahe nabathi tũgakũrie rĩ no kae gũgatuĩka kĩndũ akawanjikũ atongoria arĩa anini kĩrĩma-inĩ Rigathi wa Gachagua araugire nĩ ekũmakũria as compared na hau kabere ũrathiaga kwaria ũkarigwo kĩongo no twakuga nĩ Rigathi wa Gachagua tondũ nĩ mũingĩ ũramathurire no ũngĩringithania na hau kabere rĩ mũtongoria ũrĩa warĩ ho rĩ aiguaga Kawanjikũ nĩ egũthurwo akaruta mbeca ciake ahũre Kawanjikũ ũguo nĩguo ndĩrakuonithia atĩrĩrĩ Rigathi wa Gachagua handũ ha kũhũra rĩ arathi akauga gaka kanini nĩ tũkanyite Kawanjikũ rĩ makĩhũrana kũrĩa Kĩambaa rĩ mũtongoria ũcio warĩ ho wa bũrũri wa kĩrĩma rĩ arutire mbeca ciake agĩthiĩ kũhũra Kawanjikũ Rigathi wa Gachagua athire kuna gambuti na kĩgoti agĩthiĩ kũnyita Kawanjikũ guoko thirikari-inĩ ĩyo nĩyo Rigathi wa Gachagua athurirwo ta mũmbunge na ndahũrirwo no mũthamaki ũcio no ndũnjũrie mũtongoria ũrĩa warĩ ho atũmire OCS karati na tuhurwo na tia gazi nĩ Rigathi wa Gachagua nĩ ona hũrĩtwo ũyũ warĩ ho arutĩte mbeca ciake ahũrire Rigathi wa Gachagua kĩrĩa ndĩrakwĩra rĩ nĩ atĩ ũngĩkompare Rigathi wa Gachagua mũtongoria witũ wa kĩrĩma rĩ no cio ũrarĩ ho rĩ Kawanjikũ agĩthurwo rĩ
ucio urari ho arutire mbeca ciake ahore Kawanjiku no rigathi wa Gachagua nyingi kautondire barera Kawanjiku ahorirwo nyingi abai munyitire rĩu rĩrĩa tũtingĩhota gwĩka sign off tondũ twĩ mathaa mene njĩtĩkĩria tujuge ndagĩka ĩmwe tu o ĩmwe tu nuthu second ithatate tu cha Jackson juge atĩrĩrĩ nĩ wega kũhea mũndũ credit harĩa ĩrĩ noguo wamũmbia raiga it is totally true tondũ ngĩrora mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ũrĩa akoretwo agĩka rĩ onokorwo kwĩna hingo ciothe andũ magĩtwara nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo siblings rivalry gũtiagaga gũkurumania gwĩka atĩa wega nĩ woire irio nyingĩ kũngira no ngĩrora motive yake ũrĩa akoretwo akĩruta wĩra even now ona kũgucia Kanini ona kũgucia Sabina ona arĩa angĩ nĩ kũmagucia nĩgetha tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe andũ a kĩrĩma na twarie na mũgambo ũmwe and we have a lot of confidence nake nĩ twĩnĩ egũtũnyitĩrĩra harĩ harabiba tondũ hatingĩaga handũ he kũribarĩ nĩ njũĩ na capacity na ũhoti wa kũnyitĩrĩra na agatũhe direction koguo wĩra ũrĩa mheshimiwa ũcio deputy president araruta actually nĩ wĩra mwega na nĩguo nĩ atũnyitĩte moko na twĩ thutha wake na tũtigĩrĩre atĩ nĩ twahota gũtwarithia andũ aitũ na mbere. Thank you. Mwacoka kũrĩa wathie mathero mageithie wathie Kiamba umageithie tugeithania thank you mũno asante sana tugeithia siasa cia maandamano no nĩ kũmwĩta rĩngĩ nĩgetha tũcire nĩ tondũ mandĩtwe maandamano na athiĩ na mũtumia wake athiĩ akandamana na mũtumia wake nĩgetha twĩtĩkie nĩ kwandamana arandamana ciana ciake ona ithuĩ tũrandamana mande andũ a Kiamba nĩ tũrandamana maũndũ nĩ mega atĩ rĩu thirikari nayo nĩ yambia kwandamana rĩu ũhoro ũyũ naguo nĩ mũthakate aya tũgũikarĩra nĩgetha rake nonsense mwarĩ wa Ng'ethe akorwo akĩwerera mwaro akorwo agĩtũterera thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ oka nĩ gũkũne 300 kwĩtũkĩra 570 3131 account nĩ mwarĩge kiugo njaza wĩkire 99 na nĩgetha wĩhotanĩre ciringi 300 570 3131 arĩga kiugo njaza ciringi 99